Ciehadite wega thaa imwe cia hwaini murori wa Kameme TV gakunyita ugeni gikuju-ini gitu kia mohoro matũra-ini gumenyithia uria bururi watinda ukigariura o kuma muthenya wa ira ni amude na riboti kuruhaine na mirurungano ya muthenya wa ira undu umwe na maria matinda muthenya wa umuthi. Kuria Facebook ni Kameme TV Kenya, YouTube ni Kameme TV Kenya na nijitagwo Mwaura wa Ndungu kuria Facebook no unyandikire utumenyithie kuri uratwirorera uri no mbere yore Kenya be gucamithie maria nguhaririirie. Maria tukuhaririirie mohoro matũra-ini. Bugererio ruo na maithori kuigwika nyumba-ini ya mĩĩrĩ ya City hindi iria family cia aria maroragirwo hindi ya mirũrũngano meguthiĩte gũkũrana mĩĩrĩ yao gũkũ wonjoria mũciĩ-inĩ wa Nairobi magĩtara hathara ya mamirioni ma mbeca. Atongoria mũng'ethanĩro kũmenereria thirikari nĩ kũhũthĩra hinya mũkĩrũku kũng'ethanĩra na arũrũngani gũkũ makĩmĩkuruhania na gũtũma mĩkora nĩguo gũthararia mĩrũrũngano ya thayũ ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtabanio nĩ mũingĩ. Kanjo ya NCCK kuga thirikari no yagire ni gukuithio murigo wa hathara ya ikuo, nguraro, biashara na uthukangia wa indo uria urahanĩkire muthenya wa ira. Ni gatho murori wa Kameme TV ni undu wa gwitikira tutume ndugu riu cikia gigira gikuju-ini kia mohoro ijitagwo Mwaura wa Ndungu na tuna nyambura wa mushathini wa metha ya utauri. Tukiambiriria supermarket ithano mor igiri huothe bururi-ini na makiria ma duka 500 cia indo itiganite mwena wa OTC guku Nairobi ni irafujirwo na ingĩ iracinwo undu uria ucũngĩrĩirie hathara nene kuri onjoria na ahũri biashara. Onjoria aya ni morotete maabitha ugitiri ni kũmatiganĩria riu makienda thirikari marihe hathara. Itawa Wanjikũ atindania na ahũri biashara aya na tuharĩria riboti ĩno. Nĩ irema cia ũthũkangia na wanangi mũnene wa nduka na biashara itiganĩte mwaka mũhĩtũku thutha wa mũrũrũngano wa mbeũ njĩthĩ. Na mwaka ũmwe thutha ũcio onjoria na ahũri biashara mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi na taũni ingĩ irema ici cigecokera. Nimepata duka yangu ikiwa empty, haina anything. Kaunti-inĩ itiganĩte supermarket ithano nĩ irabunjirwo na indo cia mamirioni ma mbeca ciraiywo, mbica cikĩonania ekinaĩ magĩthara na ma-TV, nguo, kompyuta gatagatĩ ka indo ingĩ. Mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi supermarket ya Maathai mwena wa OTC nĩ ĩratharĩkĩirwo nĩ ĩraiywo, gũkũ supermarket ya Quickmart barabara-inĩ ya Ronan Ngara ĩbunjwo na kũmundio mwaki. Juu hapa ndo tunamkianga kila siku kupata kariziki yetu. Sasa kuamka tumekuja tukapata nduka ziko empty, zingine zimechoma, hata tujui tufanye nini na tujui tuanze wapi. Supermarket ingĩ ciratharĩkĩirwo nĩ Kasmart mwena wa Githurai, Naivas town-inĩ ya Nyeri na Carrefour iro gatagatĩ kaingĩ. Nieni mfanye vingine vyote lakini mali isuguzwe. Kama kijana pia, wacha nizungumze kama kijana ama young person, ile naomba ni kwamba leo hii kuna mtu anaenda kupatwa na depression, kuna mtu ataanguka kufe kwa sababu amepata mali yake imeharibiwa. Thika supermarket nyumba cia biashara cia Mountain Mall barabara-inĩ ya Thika Super Highway, Ananas mwena wa Thika na nduka nyingĩ mwena wa Roysambu itinahonoka wici ũyũ, gũkũ mwena wa Zimmerman bengi ya Cooperative ĩgĩtharĩkĩrwo na ATM ĩraiywo kĩgĩna kĩa mbeca citoĩkaine. Rĩrĩa kũrakorwo kwĩna maandamano rĩ, nĩ tũrokaga tũkarũgama haha tũgateithania na thigari tukagitĩra indo citũ. No rĩu rĩrĩa gwatuĩkire atĩ Sakaja nĩ arĩ handũ akũrora bũrũri rĩ, tukĩrwo tweherie mirothi twehere thirikari nĩ gũtũthorera indo citũ na ndiatũroreire ona kĩ tondũ tũkorete indo ciothe citũ ciothe nĩ njie makoraga nginya kĩonohu mena kĩo. Gũkũ mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi mwena wa OTC ene biashara no mbuna maithori thutha wa biashara ciao kũiywo na kũmundio mwaki. Sara Kamau na Anne Wanjikũ makĩaga ciugo cia gũtarĩria hathara ĩrĩa maratũngirio. Soko yangu imeenda everything. Na sasa juu ningeomba serikali waweze kutuwekea nini security hapa na wajue venye watatu refund. Mimi sina anything, sijui sasa nirudi ushago ama nini, sijui niseme aje juu ni over a million shillings. Hata sijui tuta recover. What ku recover hata ku start, I don't even know how we are going to start. Dogo igithiaga na mbere kumbuka biashara-inĩ ici. Samuel Njuguna na Aruna nake moigĩte rĩu marakũrĩrwo maitho nĩ mabengi na ikundi cia kũheana ngombo nĩ mathirĩ marĩa marĩ namo. Ita maya ndageria kũrora nduka yakwa ngĩgĩta gũthiĩ hathara ya mũigana wa makĩria ya ciringi milioni 3. Nĩ tũheagwo indo nĩ makambuni tugacoka tukarĩha. Na from there tarudi jaga mathire
wa kindu milioni 1.5 andira guo wa bengi. Mithemba yothe ya electronic, solar, ufa, TV na ciothe nĩ thiũ, tire kĩndũ twahota gũgĩkora. Nilienda hasara kubwa sana ya nikiangalia 3 milioni. Mambelu zangu ukiangalia nilikuwa nimepanga na hapa zote. Manguo zote zilikuwa na hapa. Jana tukaangalia. Zilikuwa zinaenda tukuwa tumeangalia. Orere beo jithema mathikurira ihoto ciao, makenda mieke miega, makenda mieke ya mawira, makenda makorwo na muturire mwega. Ahuri biacara no makoria atiriri, kihoto gitu ri gia kugitirwo nigetha tukorwo tukiruta biacara citu gutai hahu na wagagu ri gikoneka ri. Kuma muci munene wa Nairobi ritwa riakwa ni Gitau wa Wanjiku. Na tugitigana na hathara iria iracũngĩrĩirio nĩ mĩkora ĩyo, ureke tũcũthĩrĩrie ciĩgiĩ nguraro ona njũragano. Bamĩrĩ itiganĩte na iria endwa ao maroragirwo na njĩra ya kũrathwo mũthĩ wa ira nĩciakinyirie nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya City gũkũ Nairobi nĩguo gũkũrana mĩĩrĩ ya endwa kũrĩa makomithĩtie na njĩra nene maabitha a borithi kumana na ũhũthĩri wa hinya mũkĩrũku. Bamĩrĩ ici nĩ ihinyĩrĩirie atĩ no nginyagia kĩhoto gĩkinyanĩrio kũrĩ ciana ciao amu moragĩtwo ona thengia wa gũkorwo matirarĩ na matharaita o mothe. Wambui wa Njũgũna nĩacereire bamĩrĩ ici na tũharĩrĩria riboti ĩno. Family ya Kevin Njau mũndũrũme wa mĩaka 23 hamwe na family ya Ian Opango wa ũkũrũ wa mĩaka 17 nĩ imwe cia family iria ciatinda na kĩgirĩko nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya City gũkũ Nairobi. Aya megũthiĩte gũkũrana mĩĩrĩ ya endwa ao thutha wao kũragwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mũthenya wa ira. Anaidi mnaishi Kilimani, mnakuja kuwa watu wanaishi kwa mabati, mnaenda choo kwa nyumba, mnakuja kuishi kuwa watu wanaenda choo zinali. All we need is justice. All we can say, we just need justice. That's all we can say, like a family. Hiyo ndio kiunokio turenda. Family ya Kevin Njau itarĩirie Njau arahũrirwo rithathi mathainĩ ma hwainĩ gũkũ Nairobi arĩ thitĩnji-inĩ ya kũinũka mwena wa Kikuyu magĩtarĩria we ndararĩ mĩrũrũngano-inĩ ĩndĩ aroimĩte wĩra-inĩ. Kameme na mtu yako na 2 months na huyo mwingine yako 2 years ako na cerebral palsy. Like I don't know even what I'll just want justice, like justice for that case. Ni tumetwo kihoto gitu mwana ucio ndanoragwo athiite kumururungano arathiite wira-ini wake. Ian Opango nake arahũrirwo rithathi ya mũtwe arĩ mwena wa Rungai arĩ gatagatĩ-inĩ ka rũrũngani. Famĩlĩ yake ikiuga aroragirwo ona thengia wa gũkorwo ndararĩ ũgwati kũrĩ maabitha a borithi kuona ndarethaĩte na matharaita o mothe. Nimeingia nikapata mtoto alipigwa risasi, iliingilia hapa na ikatokea na nyuma. Waache kuumiza watoto wadogo wenye wangetuzika sisi. Sasa kama wanaua watoto wadogo na sisi wenyewe tumezeeka, nani atatugaramia sisi? Waache kutuumiza. Wale watoto wetu, waache watoto wetu wakae na freedom yao. David Mwangi wa ũkũrũ wa mĩaka 19 aroragĩirwo mwena wa Mũkuru kwa Njenga gũkũ Nairobi na kũringana na famĩlĩ yake nĩ atĩ aroragirwo arĩ mĩhang'o-inĩ ya kũgĩra mũrũ wa nyina ũrĩa ũrarĩ thukuru mita nini kuma harĩa maikaraga. Maranjĩra mwana wakwa nĩ mũrathe nyambate nginya harĩa confirm kana niwe. No communication, no arrest has been made even for that rogue officer who shot Mr. Mwangi. Aikaraga nyũmba ya mabati, nyũmba nĩ ya gũkombora, arutaga wĩra wa kũhacokeraga thaa 9 gũcamũkia ngwacĩ nĩgetha enderia andũ arerete mwana ũcio na ruo rũingĩ mũno na in fact ũcio mwana arajoini college this year. Kũrũmĩrĩra mĩrũrũngano ya mũthenya wa ira, famĩlĩ ya Ken Ouma onawe gũtũra na ironda cia ngoro amu mwendwa wao ararathirwo arĩ ceceni-inĩ ĩmwe ya kũnogora ciĩga mwena wa Nyĩrĩ. Ũrũgamĩrĩri wa ceceni ĩno ũgĩtarĩria rithathi ĩratũrĩkanĩirie ndirica ngoroba-inĩ ya 4 na kũmũguraria ngingo kũrĩa arakuire hau. Ararathirwo haha aranyitwo ũguo nĩguo tũronire agwa haha thĩ. Thaa icio arambia gũikia magũrũ ona dakika imwe ndĩnathira. Alikuwa amesimama hapa, unaona, akaangukia hapa hivi
So the moment tumelala chini, like alikufa tu hapo instant. Like hivi tukaa tumemwangalia juu tulikuwa tumelala hapa, yeye alituface hivi. Ithe wa Ouma Patrick Wafula hamwe noguo ahoete thirikari gukinyaniria kihoto kia mwana wake kuona arakorirwo ni rithathi kuraya na kuria mirurungano iratafanagirio. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna. Riboti ikiri na kieha kiingi muno. Tuthii na mbere atongoria hamwe na wa mng'ethaniro alio Kalonzo Musyoka wa Wiper, Fred Matiang'i na Eugene Wamalwa nimoritie thirikari thigerie gite wega ihimbirie mahitia mayo na itige kuhaka mng'ethaniro ndoro ikimakuruhania na uhuthiri wa meitu, makiuga thirikari igitongorio ni president nio ikoretwo ikihuthira meitu kuigirira mirurungano na gutafania woici. Oho maugite bururi ni urabatara kugia na miario na uthuthuria baraginyo utafanio iguru ria ciiko cia wagarari wa ihoto cia omundu iri ikoretwo ikihanika bururi-ini. Mekoragia thibitari-ini wa Kenyatta kuria magucerire aria maraguraririo mirurungano-ini ya muthenya wa ira. Thutha wa ndũgamano iria iragomeire mirurungano ya muthenya wa ira na gucungiriria ikuo kiheri hamwe na nguraro, riu mwena wa mung'ethaniro ni worotete thirikari na uhuthiri wa meitu kwagagia muingi. Basi makiaria thibitari-ini wa Kenyatta kuria maguthiite gucerera aria maragurarire, atongoria aya ni morotete thirikari makiuga ni kuiyo wega ati nio ikoretwo ikihuthira nyanake guthararia thayo wa muingi na uguo matige kumuta mung'ethaniro ndaka. Criminals may have taken advantage of the commitment of the Gen Zs and may have gone on rampage, destroying public property, the machete wielding, the rungu wielding gangsters. That, of course, is an issue. But all said and done, we have a country to nurture. So if the opposition are organizing these things and causing this, unangoja firimbi ya nani kukamata hao watu wa opposition? Kamata watu. Yeah, if you have facts about it, you are saying so and so is funding this, so and so is funding. Why are you telling us a story? It is a statecraft 101. Yeah. Government officials, whether they are cabinet ministers or anybody, should never, ever, ever, ever make allegations. Why? Because they have the instruments of power, they can act. When you introduce the politics of goonism, it's like riding the back of a tiger. No one is in control of those goons. Yeah. This is where Haiti has reached, because there was a failed regime that allowed goons to take over. So Bwana William Ruto cannot send our police officers over 12,000 kilometers away in Haiti to deal with goons. Then at home, he is sponsoring goons with his governor. Marenda thirikari itigirire kihoto ni kionekana kuri a Kenya othe, makihinyiriria miario kwambikwo na uthuthuria wa kurunga mahitia maria makoretwo bururi na aria mekunyitikana na mahitia macio matacukirio makinya ma kiwatho. From the killing of Albert Ojwang up to yesterday, this cannot be the kind of country we all look forward to nurturing. We need to go before a magistrate or a judge in an open public inquest and put the facts we have there and put the information we have, and other role players also put the information they have. Because if we want to move forward, I don't think we have a future in this country without truthfulness and without focusing on what we need to do for our people. Matiang'i oigite ndeto ya ugitiri ndivatie kuingirio uteti kana utongoria kuyukio na itheru makihinyiriria thirikari gutia watho wa igoti na guthingatithia ihoto cia andu othe. Those who go astray and who do that kind of thing, they commit mistakes. They have standing orders. They ought to be taken to orderly room proceedings according to police procedures, be disciplined. Those who need to go to court, they need to go to court and they are charged for what they have done. So this is what we're asking. We're asking for accountability. And the point we are making is that we need to draw a line in the sand and then bring this level of impunity to an end. If there is no justice, there will never be peace in this country. If there is no justice, Kenya will never be anything. So let the president decide whether he wants to be a statesman or a local village boy who has got power and money. Ni macokeirie nyumba cia mohoro ngatho ni gukinyiria Kenya uhoro thengia mirugamo na mikana ya thirikari na makomithia njira iria arurungani marang'ethanagirwo nayo ni thirikari makiuga kou no kuhaka kironda cube.
handũ-inĩ ha Kameme TV. Njĩtagwo Maina Kĩhumo. Na riboti ya Maina Kĩhumo nĩ tũkwamba gũikĩria nayo, no nĩ ngũcokeria na mangĩ maingĩ, ndũgacenjie mũtambo. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. This June on Next Superstar. The pressure is on. We can only take on 16 contestants. It's vocal battles, show-stopping performances, but don't mean to make my name, an edge of your seat showdown. Baby, you got me like, oh. We select one person, and that is... Recharge your subscription on your current bouquet for 2 months and get upgraded to the next high bouquet for 60 days to watch the battle unfold. The search for Africa's next hit maker just got hotter. Recharge your subscription today to never miss a moment. Authentic talent. On the move, stream Next Superstar live on Star Times On. Star Times, enjoy digital life. Matuko maninagwo nĩ gũkĩa na nĩkĩo Farmhood Ventures Limited kambuni ĩrĩa kũrekaine harĩ wendia na wĩigithia wa ng'ũndũ ĩtigagĩrĩra nĩ yamũrehera project cingũrani na mwĩhoko mwerũ nĩ gũkorwo kwĩhokwo nĩ ndwano ĩtahĩtagia kĩũngũyũ. Barabara-inĩ nene ya Thika Garissa Road o ndagĩka 10 tu kuma taũni nene ya Matu tũkamũrehera Ikatini Gardens na thogora wa 230,000 na kuo mwena wa Gĩthioko o ndagĩka 5 tu kuma Rami-inĩ tũkamũrehera Evergreen Gardens Phase 2 brodi cia 50 by 100 na thogora wa 130,000. Na warĩkia kwĩgwatĩra title deed ĩguoko. No tũcerere wabici-inĩ itũ Riruton Doctors Plaza 2nd floor kana wabici itũ ya Thika Maisha Heights 3rd floor. Namba itũ ya thimũ nĩyo 0704 000 333. Gatano tariki 27 mweri ũtũri, kambuni ya Pwani Oil nĩ ĩgacera matũra ma Kanjai na Kĩgio mwena wa Gĩthũngũri kũnyitanĩra na arĩmi arĩa maigaga ng'ombe cia iria. Nĩ magoka gũkuonia njĩra njega ya gũkama ũgĩtũmĩra maguta ma Sour Milking Jelly marĩa makoragwo marĩ soft na magatigĩrĩra atĩ ng'ombe yaku nĩ ĩrakamĩka wega na njĩra njega ũũ atĩ ndĩngĩhitha iria. We mũrĩmi wa iria nĩ ũkeyumĩria wone ũrĩa maguta ma Sour Milking Jelly mokĩte gũkũguna ũrĩmi-inĩ waku. Nĩ gatano ka tariki 27 mweri ũtũri, Pwani Oils magĩtuĩkania Kanjai na Kĩgio. Nĩ ũkeyumĩria. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Gakũnyita ũgeni o rĩngĩ mũrori wa Kameme TV thĩinĩ wa ikundi gitu gĩa kerĩ kĩa mohoro matũra-inĩ. Thirikari kũgerera Ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ yugĩte mĩrũrũngano ya mũthenya wa ira ndĩrarĩ ya gwetha kĩhoto kĩa arĩa moragirwo moko-inĩ ma borithi, ĩndĩ ĩrarĩ njama ya kũgarũra thirikari na irathugundĩtwo nĩ arĩa matanyitanagĩra na thirikari. Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen augĩte rĩu watho wa gwĩkĩrĩra mĩhĩnga mĩrũrũngano nĩ ũbatiĩ ũkinyanĩrio, ũkũ akiuga thirikari ĩrĩ na marĩtwa ma arĩa maraheanire ũteithio wa gũkinyanĩria mĩrũrũngano ĩno. Nginyagia rĩu andũ 10 nĩo mekĩrĩtwo mũkonde gũkuĩra mĩrũrũngano-inĩ ya mũthenya wa ira. Thutha wa mĩrũrũngano ya mumo wa Gen Z makĩririkana aruna arĩa makuire mĩrũrũngano-inĩ ya mwaka mũthiru magĩtetia watho wa kĩgĩna. Rĩu Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen nĩaugĩte mĩrũrũngano ĩno ndĩrarĩ ya gwetha kĩhoto kĩa arĩa makuire hĩndĩ ya kũregana na watho wa kĩgĩna. This was not just violence. It was an orchestrated campaign of terror, an assault on our people, our constitution, our institutions, our values, and the very soul of this republic. What was billed as a peaceful protest was in truth a calculated disguise, a coordinated descent into chaos marked as civic expression. Murkomen augĩte mĩrũrũngano ĩno ĩrarĩ ya icigo imwe cia bũrũri na makĩria akĩrota gĩcigo kĩa Mount Kenya kũrĩa augĩte nyanake irarutirwo na namba nene. All these goons who were brought all the way from Murang'a, some of them were brought from Nyeri, some were brought from Kirinyaga, most of these goons were left in town. Some were left in Thika Road. And so as they were going back home, they caused immense havoc last night in Thika town, looting
people's businesses, mugging people, robbing people in Thika town, and some on their way to Kajiado also caused a lot of havoc on their way. Particularly of great concern is in Nyeri, where the Member of Parliament of Mathira was specifically targeted, his home, and the Member of Parliament of Kieni. And this pattern has continued from last year, and now there has been a specific pattern of the coup plotters targeting certain political leaders whom they think they are not giving them political support. Kuona thirikari kugerera ruhonge rwa ukinyanĩria bũrũri-inĩ Communication Authority of Kenya nĩ rwarũgamirie umemerekia wa ĩmwe kwa ĩmwe, Murkomen augĩte no nginyagia thirikari ĩngĩragarĩire watho wa igoti, akiuga nyũmba cia mohoro nĩ iracangĩire kũnyitithia thing'a mĩrũrũngano ĩno. I would rather appear before a judge in a still working country and explain why I made a particular decision than to doubt myself and say I cannot make this decision, and then tomorrow there is no country. There is even no judge to explain to. Because when this country burns, Justice Mwita and myself will all be the same. We'll probably be meeting in border between Kenya and other countries looking to be refugees. And I don't want that situation. Na agĩtetera borithi, Murkomen augĩte nĩ mararutire wĩra mwega na thirikari ndĩgũtigithĩria kũmahe hinya. Those who planned this chaos had a very premeditated plan. They shared that plan, including online, and the plan was to take the symbols of authority and democracy, our symbols of democracy in the Republic, which is Parliament and State House, to make sure that they show that they have achieved. And this is therefore, yesterday what the police did to foil was they were able to foil an attempted coup. Murkomen oho augĩte thirikari ĩrĩ na marĩtwa ma ateti arĩa augĩte nĩ maraheanire mbeca, ona ũteithio ũngĩ akiuga ona nĩ megũkinyio igoti-inĩ. The Inspector General of Police, through the Directorate of Criminal Investigations, is carrying out investigations to apprehend and bring to justice the organizers and financiers and this well-orchestrated campaign of violence. To the criminals who are involved in causing mayhem to our country, we are coming for you, and you must have your day in the court so that you can be able to answer to your criminal activities. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u. Na tukihugukira riboti ĩngĩ nĩ atĩ thirikari ya kaunti ya Nyandarua nĩ ĩrĩkĩrĩirie mĩhang'o ya waki wa ndaraca ya Wanyoike ĩrĩa ĩnyitithanĩtie matũũra ma Gĩthabai na Heni. Ndaraca ĩno ĩkoretwo ĩgĩtanga mũingĩ matũũra-inĩ maya harĩa maugĩte guoko kwayo nĩ gũkũmanĩra mathĩna ma gũkĩra rũĩ rwa Karati. Wambui wa Mwangi na riboti ĩno. Mũhaka-inĩ wa itũra rĩa Gĩthabai na Heni gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Kinangofu nĩho ndaraca ĩno ya Wanyoike yakĩtwo nĩ thirikari ya Nyandarua, waki ũrĩa ũthũrimĩtwo nĩ engineer Peter Karanja. Aikari matũũra-inĩ marĩa magunĩkĩte na guoko kwa ndaraca ĩno matiagĩte ng'ano cia ũrĩa ikoretwo maigĩte ũgwati-inĩ kumana na ũrĩa irahanaga, makiuga rĩu nĩ mekũhota kũgacĩrithia biacara ya ũrĩmi. Nĩ tũrarĩ na mathĩna maingĩ nĩ tondũ mũndũ kuma Heni athiĩ Gĩthabai kũrarĩ thĩna mũnene nĩ tondũ tũrakoraga rũĩ nĩ rũihũrĩte tũkaremwo nĩ kũringa. Nĩ kũrarĩ na thĩna mũno kũrĩ ciana iraumaga cukuru ikaremwo nĩ kũringa ithiĩ Heni primary. Ithuĩ tũgĩthiĩ Gĩthabai tũrathiaga kũndũ kũnene mũno tũgathika gatege gwa Kameme. Ũgĩcoka kũu nĩ ciringi ta 500 gũthiĩ Gĩthabai. No mũthĩ ũyũ twarĩha ciringi 100. Mwena-inĩ wake Karanja nĩ eranĩire itemi rĩa thirikari ya kaunti harĩ kũhingũra ndaraca ingĩ na barabara iria nyitithanĩtio nĩ ndaraca ĩno. Nĩ tũtigĩtie wĩra ũtigarĩrĩire bado bara tondũ tũrabatara gũthiĩ na mbere na kũmĩita mahiga na nĩgetha nyitane na bara iria ingĩ ciĩ gũkũ na nĩgetha ũgendi wa andũ ũkorwo ũrĩ mũhũthũ. Kũndũ gũkũ gwĩtwo Nyandarua kana Gĩthabai nĩ kũndũ kũrĩmagwo na njĩra nene, andũ nĩ marĩmaga waru na mboga nĩ cirĩmagwo na karati, no kumĩria indo icio thoko-inĩ kana kumĩria hakuhĩ na rami nĩ ũrarĩ wĩra mũritũ rĩrĩa njĩra ĩno ĩrahinganĩte. Oho Karanja nĩ eranĩire gũkuruhania mũingĩ harĩ gũkinyanĩria tabarĩra cia barabara na makĩria mbeũ njĩthĩ arĩa matarĩ na mĩeke ya mawĩra. Nĩ tũtigagĩra nĩ twa involve community ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa itũra rĩu wĩra wa bara ũrarutwo na njĩra ya gũtigĩrĩra atĩ nĩ marona kĩndũ kĩao o mũthenya wĩra-inĩ ũcio. Okorwo nĩ ũhoro wa mahiga marĩa tũitaga nĩo maharaganagia na magatiga nĩ matheria mĩtaro bara-inĩ ĩyo
kamodiga icoka gwako makinyanga. Ngĩribotera ceceni ya Kameme TV, njĩtagwo Wanjeri wa Kariuki. Nĩ ngatho Wanjeri wa Kariuki. Tũgĩthiĩ na mbere, mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ arĩkĩtie gwĩkĩra kĩrore watho wa kĩgĩna wa mwaka ũyũ wa kĩgĩna thutha waguo kũhĩtũkio nĩ mbunge ya bũrũri. Ruto ekĩrire kĩrore watho ũyũ thingira-inĩ wa iregi wa Nairobi, igongona rĩrĩa rĩgwĩkinyĩtio nĩ atongoria a mbunge kuma mwena wa arĩa aingĩ na arĩa anini. Hamwe na ũguo, president nĩekĩrire kĩrore watho wa ũgai wa kĩgĩna wa mwaka wa 2025. Rarikire barabara-inĩ na kũrũrũngana. Mĩrũrũngano ĩno ĩkĩrongoreria kũririkana arĩa mateire mĩoyo yao hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mwaka mũhĩtũku ya gũtetia watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2024. Na ona matakinyĩte mathaa 24 kuma mĩrũrũngano ĩno ĩtabanio, President William Ruto nĩekĩrĩte kĩrore watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2025 thikũ nini thutha wa mbunge ya bũrũri kũmĩhĩtũkia. Igongona-inĩ rĩrĩa rĩtabanĩirio thingira-inĩ wa iregi Nairobi rĩgwĩkinyĩtio nĩ atongoria a ikĩro itiganĩte thirikari-inĩ hamwe na atongoria mbunge-inĩ ya bũrũri. Watho ũyũ ũkĩendekithia gwĩka mogarũrũku mawatho-inĩ ma income tax na VAT gatagatĩ ka mangĩ. Hamwe na ũguo, president no ekĩrire kĩrore watho wa ũgai wa mwaka wa 2025 rũgĩtĩkĩria thirikari ihote gũkinyĩra kĩgĩna kĩa mwaka wa 2025-2026. Ministry ya kĩgĩna rĩu no ĩhote kũruta ciringi trilioni 1.88 kuma kũrĩ kĩgĩna kĩrĩa mbeca cia thirikari ituranagĩrwo gĩa consolidated nĩguo gũteithia mĩhang'o-inĩ ya thirikari mwaka-inĩ wa kĩgĩna ũrĩa ũrakinya mũthia tarĩki 30 mwaka ũkĩte. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege. Nĩ ngatho Mũmbi wa Chege na riboti ĩyo ya Mũmbi nĩyo tũgũtiriha nayo gĩkũnjo gitũ kĩa mohoro matũra-inĩ. Kũrĩ we wanyandĩkĩra kũrĩa Facebook Kameme TV Kenya na kũrĩa YouTube Kameme TV Kenya. Ngatho cia mwanya. Njĩtagwo Mũra wa Ndũng'ũ na tuma na nyambura wa mũca thĩinĩ wa metha ya ũtaũri. Mohoro mangĩ kũmamũkĩra wona ciahanda thaa 3 gĩa na ũtukũ mwega. Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ. Arĩa moĩ rĩtwa rĩaku Jehova nĩwe marĩhokaga, nĩ tondũ we ndũtiganagĩria othe arĩa makũmathaga. Nyitanagĩra na niĩ PK Karite na niĩ Frank the DJ. O mũthenya wa Sunday kwambĩrĩria thaa 1 nginya thaa 3 cia rũcinĩ thĩinĩ wa tabarĩra yaku hũrania kũmatha Ngai. Naweza kuwa sina godfather, sina any support system, lakini kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, in one way or the other, one day one time, mambo yangu itakuja kuwa sawa. One day one time. Kwegwatira skize tune one day one time. Hihinya star 811 star 227 hasha. Wegwatira skize tune one day one time. Thimo-inĩ yaku umuthi star 811 star 227 hash. Who doesn't want to be around Jackie Matubia? I'm priceless, trust me. I don't have to tell you, like, you have to treat me like a boss for you to do it. It's the way that I act. I am a deep, hopeless romantic.
How is it being a mom of 3? I want to know. You're 23. Being older doesn't make you wiser.